makitia ihoya rĩakwa ya gĩtĩ gĩa bishop marĩ bishop atano na makithio interview nĩ commissioner arĩa twahete wĩra ũcio ũmwe agĩtuĩka dropped ũguo arĩa tũgũthuraga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ bishop ana na kanitha witũ twĩtĩkĩrĩtie kuga mũndũ oima na kura cigana rĩu koguo kanitha witũ wĩtĩkĩrĩtie kuga all the winner na tũtingiuga kura iria oima nacio tondũ gwo constitution nĩtũgirĩtie no within our office we have the records uguo mũndũ angĩenda gũcekanwo aceke ũguo na gũtirĩ mũbishop ũtoima na agent wake ya gũthibitisha atĩ ũguo kura ciatarwo nĩ ũhoro wa ma. Archbishop elect. Archbishop elect. Bishop Dr. Kumariu nginya tene na tene. Ane George Jurova Mkura national chairman wa kanitha wa Aipck. Nundu cio ngiu twatuteithia turiko tuna seminars tuko tuna workshops na tucoka tuteithia tungathiri itu tondũ kuria ndithika twambie program andu aya amwe nĩ athuri ruketa kumatwara Bible College but tuna program njega ya kumathomithia theology tondũ nĩ ndĩjithikĩtie atĩ ũgĩ nĩ hinya, education is power. Nĩgetha magĩe na expertise ũhoro-inĩ wao ũtungatĩri nĩ tũkũmathoma nĩ njũĩ ũrĩa tũgwĩka na nĩgetha mahote gũthoma marĩ o kũu na magĩe na diploma na ona angĩ mathiĩ nginya meke advanced.